Ngata cia mwanya mwiroreri witu twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu ithani ria kinya riria ngukwirite ati mutungatiri ni egukorwa akiingira thiini wa studio na riu ni arikitie kuingira na mutungatiri tiri ya mbere ni ria keri na hindi ria ari guku ni aturathimire muno na akihutia ngoro cia andu aingi na ona muthenya wa umuthi nikio ndironire ni wega tukorwo niwe tukwambaniria nake ni tondu nie mutungatiri agiuka arathime andu ni nyendaga andu akwa mathie na mbere makirathimagwo koguo we unjiroragira ni ngwiciragia muno na nikio ngwiciritie muthenya wa umuthi ngakurehera Reverend Maina kuma kuria OTC na ni njui umuthi ni akuite kirathimo giaku kia mwaka mweru tondu ino niyo Sunday ya mbere mwaka uyu wa 2019 na korwo wajitekeria nie no mutungatiri ngonyita ugeni na ritwa riakwa ndiracenjia ngeto makombe pilot na tabarira nayo ndiriracenjia itagwo gukenga ari muthenya wa Sunday. Reverend Maina asante kwero atia gutina mwathani arogocwo agoco muno je ura waima ni kwega ni kwega biu kwagirite gutina uru ona guku kwina thayo na ndagikena ni tondu wa gugwita no getikira guka undu ucio no wangenia muno ngerega guka na ngai wa moya ngikurathime amen na ni njui ni ukuite kirathimo kia andu aya ari Sunday ya mbere ya mwaka wa 2019 amen na ni kwenda maigue ndumiriri tondu ndumiriri iria ukumahe ni ikumatindika nginya Dithemba niguo na mbere yo ri wenda urore kamera nigetha ukigeithie mwiroreri wa Gikuyu TV witamburukie maritwa maku mothe na haria uhunjagia ona haria uguthie thutha uyu thengio muno mwiroreri wakwa wa Gikuyu TV ndakugeithia muno na ngeithi cia wendo wa mwathani na ni njui thiguku ni umirite wega na wina ugima wa mwiri na nikio uranjirorera hau ona we uhatiririkite urarugirie mwaka kwina moritu riu mwaka uyu ndirakwira tukiuma ha Gikuyu TV mathina macio megukorwo mathirite thiini wa ritwa ria Jesu koguo ugie na gwitikia gwitikia no kurabatarika ucoke umenye ati mwaka ndurugaga ni maundu maitu marugaga tugacenjia mitugo tondu gutire mwaka uri wagemio tukona uyu ni muthaka gukira mwaka uri ungi ni maundu ma mundu macenjagia ukora ari mwaganu wathia kwagana ukarugia mwaka ukarugia maundu ukatiga maundu mara ma waganu ukaruga maundu-ini meru uretagwo githaria uretwo ndungata ya Ngai uretagwo mundu wa mbara uretwo mwanake wa Jesu uguo muri roreri witu ikaroro hau kiugo ndina kio ndakugeithia muno uri hau twina makombe pilot yaha kiugo kia Ngai thank you muno ihe kaundu ndaigua kagethi na riu mwiroreri ni ona ati uria kumwirite ati no nginya araigua kaundu ga kirathimo ati mwaka ndurugaga ndui andu aingi mona mwaka waruga makona tari kiundu kinene gikika ati mundu niwe urugagia niwe tigaga maundu maria arekaga ni ma mwaka ucio mukuru agacenjia ni gate mundu uruga mwaka mweru akaingira mweru maundu meru kirathimo kieru ona ngitwiria andu aingi marakiuga ni ndahoya Ngai ngingira mwaka mweru ndikaingire na mathina koguo ni aramenya arenda kweherera mathina maria arahitukiire aingire maundu-ini meru koguo na mirimu iyo makoretwo nayo miaka mikuru riu mwaka uyu wetikira gucenjia maundu maku ni mareruha tondu kurwara ringi thank you muno mutungatiri na no gututariria haria uhunjagia nigetha mundu hakuhi na hau no ke kanitha-ini thank you muno ni njitagwo Reverend Maina OTC ni ndiganagirwo muno ni ritwa na hunjagirio haria OTC niguo haria stage-ini ya Thika haria kwa Inange kanitha ukoragwo na tent ndaihu hau ni uhunjagiria na ni ngenagira mwathani tondu andu arira hau hena gitumi na ni ngenagira Jesu muno niguo njoke njuge ni tugukaribisha muthenya wa umuthi kanitha-ini uke uigue tugaga atia tondu ndauma haha ndirithie oro kanitha-ini njoke ngeithie kanitha wa Born Again kanitha uria ndokoragia ngeithia chairman wa kanitha wa Gicamba na wa Mungai othe ona mutumia wakwa ri ndageithikire hau no hindi ngianjirire wageithia andu othe ndungingeithia riu nyina muthoni geithikira hau na ni ngwendete muno nondu wa mwathani hamwe na twana twakwa muthoni na acio angi ndi mendete muno ona wa Kabethia kigeithikire uho na ta waku muno thank you muno ni gutambura andu acio riu ni maigua ona ni maigua wega mundu ageithitio mitambo-ini makiria ni ndungata ya Ngai ni ngwayaga muno na ni oho njoe kanya gaka gukinyiria ngeithi cia mundu gwitu Reverend Njuguna wa kuria Kayole ni ndageithika muno murata witu muno ni kunjirite kugeithia mitambo-ini ndageithika muno mutungatiri
Thengio muno. Nĩ ndani witũ. Thengio na nĩ mũtungatĩri nyendete mũno. Na utagia wega na agatuĩka kĩrathimo na no kahana agatuĩka kĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ. Na ngwenda rĩu gũkũhe kanya gaka. Ũtuĩre ndũmĩrĩri ĩrĩa wĩna mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Hatirĩ ũndũ ũngĩ gwĩka. No ndũmĩrĩri ĩyo tũkũheana. Nĩguo. Na tũkĩheana ndũmĩrĩri ĩno. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko 7 kũrutia harĩa 31 na kamũira mwĩroreria hingũre Biblia nĩ wega kwĩraga andũ kanitha witũ woka harĩa ndũgoke gũtwetha ngoroba igũrũ ithuĩ tũkoragwo haha bara-inĩ kanitha wa hema no nĩ twakĩrĩ na kanitha kũrĩa mwarĩro na tũtiũra gwa gĩthire tũgĩkora kanitha wendetio kĩwanja kĩu kĩendetio indo citũ ikendanĩrio hamwe rĩu kuma hĩndĩ ĩyo nĩ tũrũrĩte mũno na ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ndĩrahoya Ngai mũno ũngĩmũragia ciũria ndĩoria Ngai kĩũria gũthiaga atĩa tarĩu kũngĩtua kũgĩa petrol station taũni gatagatĩ ndũngĩmenya kĩaya kĩauma kũ kũngĩtua kũgĩa kirabu na taũni gatagatĩ ndũmenyaga kĩaya kĩauma kũ hema ya karata ciyũrĩte taũni ndũmenyaga ciumaga kũ no kĩaya gĩa kanitha magĩtionekanaga kĩu nokĩo kĩagaga rĩu niĩ ngĩhoya mũno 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 wĩ ũteithĩtio we mheshimiwa witũ Njagua ona ye president witũ ona deputy president nĩ tũmwendete mũno na gũtirĩ kĩndũ gĩgĩteithia bũrũri ũyũ ta gũkorwo wĩna kĩgongona na maandĩko ma Ngai maugaga atĩrĩrĩ atĩ bũrũri ũngĩhotana rĩ ona itũra rĩngĩhotana rĩ nĩ gwakwo kĩgongona thĩinĩ wa starehe nĩ kũrabatara kĩgongona kĩrutĩtwo nĩ mheshimiwa ti kĩrĩa twagũrire na hau ti kĩrĩa kĩagũrirwo hana na tugaye gathoreki na hau nĩ kũrabatara kĩndũ kĩrutĩirwo nĩ mheshimiwa nake Ngai nĩ arĩ mũrathimaga tondũ eka gĩko kĩu rĩ onania nĩ kũragĩire na ũhotani no ũndũ nĩ ndĩrahotanire rĩ reke naniĩ ndute hagwakĩra Ngai kĩgongona nĩgetha mheshimiwa akĩhĩta andũ na njĩra ĩno rĩ na akĩmarĩra na mwena kũrĩa maritũha rĩ marĩaragĩrĩrio nĩ kĩgongona ona kĩgongona nĩ kĩaragĩrĩria mũndũ ona ũtongoria ũrĩa wĩnaguo nĩ ũthiaga ũkaritũha ũkarigwo gwĩka atĩa na ũkagio nĩ andũ mũno no wakĩte kĩgongona kĩu nĩ gĩkwaragĩrĩria no rĩu nĩ ũru mũno ũkĩona hema nene yumĩte hega kinya kũrĩa nĩ ya karata kĩrabu nĩ kĩroneka hagwakwo no kanitha wa Ngai wakorwo ndũrĩ handũ no tondũ nĩ njũĩ mheshimiwa Njagua nĩ mũndũ wendete Ngai na nĩ mũndũ ũthiaga kanitha ona nĩ atũceragĩra na nĩ athiaga kanitha na ngaigua nĩ mũndũ wendete kinya kiugo kĩa Ngai mheshimiwa nĩ ngwendete mũno na mũrata wakwa nĩ ndĩrakwĩhoya mũno mũno no rĩu nĩ marathikĩrĩria kĩndũ merĩre haha rĩu nĩ ndĩramwĩhoya mũno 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 mũtigĩrĩre kanitha ũcio nĩ twagĩa na handũ tondũ tũrarũgĩirie mwaka nja arĩa angĩ makĩrũgĩria thĩinĩ tũtingĩthũra mheshimiwa no twende kũingĩra hau koguo Ngai akũrathime na wĩke maũndũ mega na wĩ mũrata witũ tũrakũhoera maũndũ mega ona tamu ĩngĩ tũrakũhoera ũingĩre nengĩ kinya ũkaigania rĩu tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai mwĩroreri gĩthĩ-inĩ wa ibuku rĩa Mariko 7 kamũhari ga 31 kĩratwĩra atĩrĩrĩ agĩcoka akiuma kũu bũrũri wa Turo agĩtuĩkanĩria Sidoni agĩkinya iria rĩa Galili atuĩkanĩirie bũrũri wa Dekapoli gatagatĩ makĩmũrehera mũndũ gĩtaigua na wanogonaga makĩmũthaitha amũigĩrĩre guoko haleluya amen hau nĩho tũkwamba kũhutia hanini kiugo kĩake gĩgĩtwarĩria rĩ nĩ kĩratuonia atĩ Jesu ndaikaragwo handũ hamwe nĩ aikaraga agĩthiangaga tondũ wa kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩrĩ agĩtuĩkanĩria kũretwo Turo agĩkinya Turo gwĩ kũrĩa aumĩte o ta ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ wa kiumia gĩkĩ Jesu nĩ atuĩkanĩirie gwakwa agatuĩkanĩria Gĩkũyũ TV nĩgetha ngorwo ndĩ haha tondũ tiga nĩ Jesu hotokoretwo rĩa ndĩ narĩo rĩtingĩnginyia haha no nĩ tondũ wa Jesu na gũkorwo Gĩkũyũ TV nĩ andũ mendete ũhoro wa Ngai na rĩrĩa ndarĩ haha nĩ ndahũrĩirwo thimũ nyingĩ mũno nĩ andũ na makĩnjĩra nĩ makena mũno na makiugaga Gĩkũyũ TV ĩngĩrotũra no coke rĩngĩ ngĩmenya tiga nĩ Jesu haha ndingĩrĩ nake Jesu agĩtuĩkanĩria kũrĩa Turo aronete kũndũ gwĩtwo Sidoni agĩtuĩkanĩria kũndũ gwĩtwo Galili agĩcoka agĩkinya kũndũ gwĩtagwo
Decapoli rĩu haha ndĩrĩho Decapoli tondũ nĩho Jesũ arĩ rĩu haha niĩ ndĩ Decapoli nĩho mũrũri witũ arahonera haha ndĩ Decapoli nĩho Jesũ arĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa areheirwo kiugo gĩkĩ gĩa atĩrĩrĩ na hĩndĩ ĩrĩa arĩ Decapoli rĩ akĩreherwo mũndũ ũtaiguaga na kũigua nĩ kwa mĩthemba mĩingĩ mũndũ ũyũ arĩ na matũ no ndaiguaga hacoka herwo atĩrĩrĩ to kũigua gwika ona mũndũ ũcio nĩ anogonaga koguo rũrĩmĩ rwake rwarĩ rũritũ ndũngĩanyitire arauga atĩa mũndũ wĩna rũrĩmĩ rũritũ aranogona rĩ ona akĩaria rĩ kĩrũta nĩ gĩitĩkaga mũndũ ũyũ no gũtarĩ mwana kĩũgũ no nĩ atĩrĩrĩ gũtiramakania kana ndaiguaga gũtiramakania kana nĩ anogonaga tondũ mũndũ ũyũ kĩrĩa gĩabataraga nĩ arutwo harĩa arĩ akinyio harĩ Jesũ nake Jesũ akinya Decapoli akĩreherwo mũndũ ũcio nawe mwĩroreri witũ mũthenya wa ũmũthĩ rĩu nĩ ũrehetwo TV nĩyo andũ acio makũrehete mathĩna macio ũgereire nĩkĩo Gĩkũyũ TV yũkĩte nĩgetha ũreho TV ĩno wĩrorere na nĩgũkinyia harĩ Jesũ na ndĩiga atĩrĩrĩ mũndũ ũtaiguaga rĩ nĩ arĩ mathĩna maingĩ mũno gwĩciria ona andũ ao nĩ makinyĩte mũico kũmũthondekithia ndikĩũĩ kana hau ndirĩ ndathoma ngaigua kana nĩ mamũtwaraga thibitarĩ kana gwathiaga atĩa no nĩ mageretie maũndũ maingĩ mũno ona makeyũragia ciũria nyingĩ no nĩ atĩrĩrĩ maũndũ mangĩ nĩ mokaga mathĩna mangĩ nĩ mokaga nĩgetha Jesũ egocithie na mathĩna macio koguo na andũ mangĩagĩrĩire kũmũteithia matingĩahotire tondũ mũndũ ũcio aigĩtwo kũrĩ na mũthenya ũrĩa Jesũ akegocithia nake ndĩna kwĩra mwĩroreri witũ atĩrĩrĩ no ũkorwo mũrimũ ũcio wĩnaguo wa cancer wĩ ũrona tarĩ gũthira ũrathira mũciĩ ũcio waku ũrona tarĩ gũthira ũrathira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwaka mwerũ mũciĩ ũcio ndũgũthira nĩ tondũ thĩna ũcio ũkĩte nĩgetha Jesũ egocithie thĩinĩ wa itũũra rĩu mũrimũ ũcio ũkĩte thibitarĩ ĩyo ũkomete nĩgetha Jesũ egocithie thĩinĩ wa thibitarĩ ĩyo tondũ Jesũ nĩ ahotaga ndũgathake na mũndũ wanogonaga ndũgathake na mũndũ ũtaiguaga mũndũ wanogonaga nĩ kuuga atĩrĩrĩ na mũndũ ũtaiguaga ona ngĩrorera TV rĩ ndoĩ ĩno ĩtagwo TV tondũ ndarĩ ero nĩ mũndũ ĩrĩa ĩtagwo TV ndareigua rĩu no kĩo ĩtagwo makũmbĩ pilot mũndũ ũtaiguaga ndoĩ tondũ ndarĩ aigua ũgĩtwo koguo rĩ nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno tũtarĩ twaigua nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno matwetereire me mbere itũ tũtoĩ no Jesũ nĩ atũharĩrĩirie no hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũyũ arehirwo gũkũ Decapoli rĩ kũrĩa Jesũ arĩ rĩ andũ mamũrehe rĩ kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ atĩ makĩmũthaitha amũigĩrĩre moko andũ aingĩ harĩa magwĩrĩire ona mathiĩ kanitha metĩkĩtie kũhona na mathĩna gũthira no kinya igĩrĩrwo moko no kinya mũhoere na mũhunjia arĩre nĩgetha etĩkie thĩinĩ waku kwĩna Ngai no style ĩrĩa mokĩte nayo moĩ Jesũ nĩ ekũmũigĩrĩra guoko nake Jesũ agĩcenjia style ya mũhonanĩrie tondũ nĩ mamenyerete kũmenya nĩ aigagĩrĩra andũ moko na makahona nĩ amenyerete athi kũndũ kũna akĩigĩrĩra andũ na moko na makĩhona no rĩrĩa mokire metereire aigĩrĩrwo moko na igĩrĩirwo tondũ Jesũ nĩ acenjagia style ona ndĩna ũkwĩra atĩ mwĩroreri wakwa mũthenya wa ũmũthĩ andũ ũguo makuonaga na mathĩna-inĩ macio monaga ũkĩgerera ona angĩ makoria ũkarathimĩrwo kũ marora kabiacara karĩa wĩnako marora kũnyarirĩka kũrĩa ũranyarirĩka nakuo Jesũ nĩ arathi gũcenjia style ũguo moĩ atĩ kawĩra kau atĩ handũ ũngĩruta kĩrathimo Jesũ nĩ aracenjia style o tondũ nĩ ndĩramenya ũmũthĩ ũyũ mama Mwathani no agwete kiugo oro kĩmwe arĩria deputy president nĩguo agere thĩinĩ wake tuone agwĩtĩrwo harĩa OTC na mauga nĩ twagĩa na kĩaya gĩa kanitha no ũcio nĩ ũndũ mũnene mũno tondũ Jesũ nĩ acenjagia no ũkorwo rĩngĩ ndĩhokete mũrũ wa maitũ no ũkorwo ndĩhokete gĩtonga kĩna no Jesũ no ahũthĩre mũndũ wothe ũrĩa angĩenda no menye Jesũ kinya no ahũthĩre Raila noke tondũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩ kĩũru thĩinĩ wa andũ hĩndĩ ĩrĩa Elijah atũraga ngurunga-inĩ arehagĩrwo ira nĩkĩ nĩ mahuru nareherwo rĩ tondũ nĩ Ngai rĩ Elijah ndendaga kũmenya kana mahuru marĩa mĩgate makuaga na kanua
mikanye ya maguru riu thina uria ukoragwo wi ho ri ni andu mareherwo ri maroraga kindu kiu kina mata anga mikanye yoka kihutithagio thi no Elija ndarorire maundu macio ndarorire maundu mariku macio ndarorire tondu ni Ngai wamutumanagira koguo na ithuĩ Ngai no acenjie style o yothe akienda guturathima Ngai gutire mundu atangihuthira akienda tugie na kia gya kanitha Ngai gutire mundu atangihuthira akienda makumbi uture Gikuyu TV ndari njira atangigera tondu kire wabatarika ni Jesu atonye thiini waku agwikire mucamo koguo tukwirораgira TV-ini ni mucamo uria wi thiini waku ciugo irio gwetaga tukaigua ciena mucamo ni iratuteithia riu ugiuka tukorwo twetereirie uguo kayo muthi atirire tondu hena mucamo twetereire na mundu angiega mucamo we utwikaga mundu tuhu ugeragia kwiringiriria andu ugakora ndurendekana mundu utari na mucamo ageragia kinya kwigemia muiritu ukakora ageragia kwigemia akageria kwihaka rangi ukihakago akageria kwenja mbutu akageria gwikira muhuto akageria mini skirt no ni tondu ndari na mucamo wa kwendeka arikaraga oro uguo na kwigemia gwake no Jesu atonya thiini waku ona wenjete njuire Jesu atonya thiini waku ona ukorwo kindite makundo no urihika tondu Jesu ni acenjagia style tutingihika ni tondu wa guthakara tutikuhika ni tondu ni uthondekaga njuire wega tondu korwo ni guthakara kana kugia na riri ni yakwa ndingire na mutumia ndi mutumia muthaka muno ndi murehe hao muthaka muno ndi mwendete tondu ni ndari mucongi muno na ni mbia ithakaragia andu tondu uria ndeyo ikoragwo niguo ndokire njukite ri ni ona atumia manginyonaga makora ni ona ndaikarite kiundu na mathina guo nduracenjia no hindi ria Jesu okire ndagerire kuri andu aitu ndagerire kuri baba na mami agerire njira yake na ngwira kinya gwakwa Nairobi ni kirori ndacuhiriire ngikora ni nginyire Nairobi na ndiyo Nairobi ndiku na yetagwo atia ndakinya Nairobi mwathani agitema njira kuu kungi koguo andu anyu no mae guguteithia arata aku no mae guguteithia no Jesu atonya muturire-ini waku no kinya uriteithika mwiroreri witu hena guteithika kunene muno ugwetereire tiga kurira ni mathina macio ragerera ni njui ni urituheirwo ni muturire ukariga uria ugwika angi makageria kinya gucenjagia kanitha tiga gucenjia kanitha muturire waku we guoko-ini kwa Jesu na Jesu nowe ungiguteithia mwiroreri witu murimu ucio urona ukuhatiriirie ukariga uria ugwika ona ni huthirite mbia ugakinya muico riu ukona ni kaba gukua nie ndiratangatha atiriri Jesu ni aracenjia style ya muhonerie to kinya riu uhuthire mbia ringi no kuhitukira Gikuyu TV ndreiga atiriri we mwiroreri thiini wa ritwa ria Jesu wamukire uhonio wamukire uhonio na we ndukurira ringi ni tondu ni kuri Ngai matu-ini kio kia Ngai gathi na mbere kaiga atiriri maike murahe mundu gitaigua na mundu wanogonaga haya mundu ucio riu tuya gatathiri haya kiugo kia Ngai na kio akiuga atiriri nake akimwo yakweraga akimweheria hari andu one nake akimwamurania na kirindi akimutwara keheri-ini agitonyia ciara matu ma mundu ucio agitua mata akimuhutia rurimi twambe tuone hau ona kire kigo kire ndaigua kina kine giki kwamuranio ni kire abatarika ri hari andu ri ni magukinyia tu hari Jesu wakinya hari Jesu nio style ciake iriekaga tondu omoye kuigirira guoko meha nigetha mone no mendaga kuona uria honanagia no riganagirira moko nigetha no mathi makaiganirire no Jesu agicenje style koguo muturire-ini waku ri ugithie kurathimo ri ni kuri andu urabatara kwiyamurania nao niguo ni tondu kwikora andu anio marehe Jesu ri nio marehe mundu uyu taiguaga ri na akinya hari Jesu ri amuranio nawe reke ngwire ni kuri andu magiritio rathimo ni kuri andu matete mucie waku ni kuri andu matumite biacara yaku ithire ni kuri andu matumirio buto wira no twaranaga nao nigetha Jesu akurathime ri ni urabatara wiyamuranie na andu acio nigetha wakinya hari Jesu ri kwori andu angigwicukira tondu gutire hindi ungithi hari Jesu na mundu uiyaga ndungithi hari Jesu na mundu kuonagio na mundu wageire gutharania
gutire ndi ungithi hari Jesu na ni kuri andu makuhuragira thimu sande yakinya riu to muthi agora tutige utinda tugithie kanitha tuthie tugacere ndina ngiri ciakwa 5 haha riu nigetha urathimo nigetha uhone ni urabatara kuyamurania na andu ariku nigetha uhote gukinya hari Jesu tondu ndungikinya hari Jesu ugitwarana na andu mena mitugo miuru ndungihota gukinya hari Jesu na ciugo iria waragia sitikuhana niguo ni urabatara ucenjie miaririe ya maundu maku ona mikire ya maundu ni urabatara umicenjie hau ndirega guthie ndirani na guku gicagi gwitu ni kuria Murang'a kuria Maragi riu tukinyitanite na Kiangage na Gikandu Wanguri na ndamugeithia muno andu a Kiangage a kuria Maragi kari ndundu riu tuthiete uguo ri tondu ndirani na githomo kinene muno na kuu ri tuya andu guo tukinywa soda ri ngande ngitwagi marire nayo ndiakora ni kuguriro mekuguragirwo tunyama hau na ndathi no akiona andu agicagi uria me maundu maingi tondu akwona umite Nairobi oe wina pia netikite ati no kinya umugurire niguo riu ndirakora ni hindi marikia kuria na ni ithuĩ twiharaga tukaini igacoda turanyua tukeragira muthuri ungi riu ndoka ri makinjira ndimagurire mutwe riu ngika ithabu ngiona haha hatire bata njokie njagire gwika uria meka atia uria maiga riu ni mambicanaga atiriri uria wa magurire nyama ri maugaga uria ari mbia ngira hi uria agire mbia ma mbia wakiona riu amwe ni arebi kuria riu ni nani ri ngigura mutwe no akiona mutwe na nyama nyingi gukira matharigo mare mekuguritwo itanathie marikia kuria omwe akiuga atiriri Mangai maina koragwo na mbia ta ngui riu kirigwo atiriri mundu uyu riu gwatuika ningi ndi mbia ta ngui ningirite uria riu wa magurira riu ndarora mundu ucio ngiona ti kwenda gwake na ciugo iria gweta ri iro kuma kanua gake tondu njekire na wendo muingi no ni acoka kuga atiriri ndi mbia ta ngui riu ndio no wagire ati ngui he mbia riu gakiuga atiriri ni turabatara kurora ciugo iria iraima kanua gaitu ri nigetha turathimo ri nigetha micii itu irume ri no kinya twitikire gwitigithukania na ciugo imwe ni kuri muthuri uikaraga na ciana ciake metha-ini no ciugo iria aragweta ti cia gwaka ni cia kumomora ni urabatara wiyamuranie ona kurumaga mutumia mbere ya ciana gucinuraga mutumia hindi iria ciana cie hau kinya ciana ikarigo uyu no ndandi ni urabatara wiyamuranie maundu mamwe utigane namo tondu riria weka maundu macio waruma muciari ucio wa mucinura ciana ici kiri uracionia ciahikania uria cikarumanaga na kwiragwo kiri uhandaga nikio wikaga atia nikio kagetha koguo ri reke tuonie ciana citu mitugo miega tona muini wa rwimbo oiga atiriri rutai andu othe na murute ciana cianyu ciothe ona aria magoka riu andu maikarie metha-ini umathomithia uhoro wa Bibilia no monie arutwo a Jesu mari igana ri uraria ciugo cia urathoni na ndirera andu na kuu gwitu atiriri tondu gutie kundu kunyuitwo njohi ta gwitu Maragi iranyuo kinya andu angi twathomaga nao ndirakorire mundu aroha mucibi na bado mubuto no uragwa riu karigwo atiri agitigitie ha riu to kihirorori agikwa mucibi ni ukinyire turima twa mwisho no gaturikio tungiri ndirakora andu ni manyuire njohi muno no gitumi kia manyue njohi ri ndiramera twambiririe gwetha kiumo gia thina uyu tondu andu aya ri matiombirwo manyuage njohi no mahote gutungata tani tondu nani ti mumero itari wa kunyua ti mbia ingiaga cia guthie kwigurira no ni saitani umahuthirite ngona atiriri andu aya no ukorwo magaire kirumi thuru kuigua ciugo cikiario ni aciari no ukorwo magaire kirumi tondu anake mwanake arikia kunyua njohi ndari mitugo mwanake uyu ri tarutene ri ni ndonaga baba ngiatuire guka ri thutha wa nyumba takinyite ri ni athamaraga nigetha thiini wa nyumba okorwo he mundu ikarite uru ri ahote kugutha nguo aikare wega no riu anake a thikũ ici mokaga maingirite riko koguo na mutumia ucio waguciarire angikorwo ataguthiite nguo ritho ritiri mbathia na kiugo kianga ikiraiga atiriri ndukanone njaga ya muciari waku no okorwo mundu uyu kiundu giki anyuaga njohi nakio ri kirumi giki ri aingirire akiona njaga angi no mathi kunyua njohi ta imagine mundu ta baba
kana mundu warikana baba akinywa njohi na mundu tani tuhoyanage thigara ati ndathi kurugama haria nditeithie nake mwana kwa miaka 20 tondu maraguranira njohi arugamite haria mundu kiucio tondu wa njohi ciake ri na bangi ciake ritho ni rikiri bathia angikara uguo agicothagiria na kamwana uguo angihitia one njaga iyo ri mwana ucio ni anyitwo ni kirumi koguo ni kuri kirumi to kiria kiumite thiini wa muciari waku ni kuri kirumi kia njira-ini na ndatuirie ndirona andu aingi ta marumito kirumi kia njira-ini makiro megutura moruraga megutura manyuaga njohi ndatuirie kundi ndironire kinyana kingi arika riakwa ni matete atumia ngamoragia niki we wageria gwetha gitumi hatiri no kirumi giki kia njira-ini na nituriuka gukiaria kiria kiarumiro ciana ihe 42 hindi ya Elisha ohoro ucio nituriuka kurora na hindi ria andu acio ciana icio ciarumiro ni gukwa ciakuire koguo thiini wa itura ria gwitu kwina anake arume kwina iretu arume ona no kuri athuri arume koguo niturabatara riri twiguithanie na mwathani twiyamuranie na maundu nigetha Jesu atonye thiini witu wandirikania atiriri mutungathiri tukirikia tondu tutigetie ndeka ithano niguo turonia wandirikania kabica karathiurukaga hindi ya ciana irahinguraga thukuru muthenya wa Wednesday kairetu kakaroetwo video geka riu muno kena nguo cia thukuru na gakiaria kara video-ini yo ri karaiga gatiriri angikorwo mami ni anyuaga ri niĩ mũrangiri anyue niki riu wandirikania riu hindira waria kaundu kau ri nditaharirikana ndona ni aciari nio ringi maratwaririria ciana maundu-ini macio kiundu kiu kiho na handu amakorwo magikania ciana ri matiramakania ona muiritu rathi gukora mwihumbire uria arehumba ri akinya hari muciari ri muciari ona muiritu ucio uria ngue munyitite na maguru uria mahana ri akona tari kawaida agakuniko maitho ni saitani ndakae kumenya no mwana wake ri njira iria arathi nayo ri ni njira ya gikuo tondu rĩu ihinda rĩrĩ nĩ ithirwo rĩa maũndũ mothe ũrĩa ũkwenda kũgaya muoyo nĩ augae tondũ ngoro cia andũ aingĩ rĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ kĩ marĩ thĩ ĩno na tondũ ona mathaa maitũ ma nĩ mathiĩte reke tũrĩkie karaini gaka twĩ karaini gakĩ rĩu twiga 34 haya coka hau thutha hanini tucoke thutha hanini mariko mugwanja 33 na ikau nĩ tũgũthomete akĩmwamũrania agĩtonyia ciara matũ ma mũndũ ũcio agĩtũmata akĩmũhutia rũrĩmĩ namo akĩmũhutia rũrĩmĩ namo akĩhingũka haya matũ make magĩkĩhingũka naguo mũkiha wa rũrĩmĩ rwake ũkĩregera akĩaria o wega ona no tũkinyie hau tondũ rĩu haha Jesu ndahonanie na style iria andu mamenyerete oire mũndũ ũcio akĩmũiga keheri-inĩ amũiga keheri-inĩ rĩ kĩũkia gĩkaiga atĩrĩrĩ Jesu agĩcoka agĩtonyia ciara matũ ma mũndũ ũcio agĩcoka agĩtua mata akĩhutia mũndũ ũcio rũrĩmĩ rwake rũrĩmĩ rũu rworogoraga rũkĩambĩrĩria kwaria matũ marĩa mataiguaga makĩambĩrĩria kũigua ndĩrenda kwĩra mwĩroreri atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ mathĩna macio marakũgia moritũ macio wĩnamo Jesu arotonyia ciara mũtũrĩre-inĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tie kũriga ũrĩa ũgwĩka kũrĩ mwana waku athire njera no mũthenya wa ũmũthĩ tiga kũmakona okorwo nĩaigĩrĩirwo kĩhenyo Ngai arenda kwĩgocithia nake mũndũ ũcio akiuma njera araime mũhunjia tani tondu Ngai nĩ amũharĩrĩirie no ũcio ti wa gũthira mũtũrĩre wake Jesu nĩ arathiĩ kũũhutia kwanja rĩu ti guoko ũrĩa andũ mamenyerete kũigĩrĩrwo guoko gĩũkia Ngai kĩraiga atĩrĩrĩ agĩtonyio ciara matũ agĩcoka akĩhutio rũrĩmĩ koguo ndahutirio na rũhĩ ahutirio na kĩara Jesu akĩenda kwĩgocithia ndarĩ njĩra atageraga tukirikia akienda hau atiriri ati naguo mukiha wake ukiregera andu aingi ni makoretwo na thina tondu mikiha yao maundu mao magirite kwagira maregete kwagira na magakorwo me maritu tondu mikiha yao ikoragwo i migathe no Jesu oka ni aregeragia tondu aregeria mukiha ri ndikio ni hahutirie no yahutirie mata na rurimi ndiye kana hutie na mukiha waregereire riu ona mundu uranyua njohi mundu utaraigua ni arero tigana njohi ni gukuraga tigana utharia ni ukugia murimu na mundu ucio ndaraigua
menya mukiha wake ti muregeru ni muhinge Nĩguo. wina gathina wona mundu utiraga kanitha kwanja mwaka uyu tutiye Ngai na tumutungatire muno tondu wona mundu utarathi kanitha mundu uceragirwo ni kanitha mundu athikinya kanitha ndainaga ndarugaga ndahuraga ruhi ndaugaga ameni omenye ti kwenda gwake ni mukiha wina thi ni mukiha wina thina ungiona mundu uraguthiira nigetha maundu maku mahingicane ona kana mundu riga ciana ciaku itiguthoma akoya ngu agatora kwa muganga kana andu aria maigaga gaka kanitha gutigirira ni gathira tikareke karugame mundu ucio muhoere Ngai tondu ti kwenda gwake ni mukiha ukoragwo na thina no mukiha Jesu oka no kinya hutie mukiha na no kinya mukiha oregere thiini wa ritwa ria Jesu amen amen Thank you muno mutungatiri na ni ungenagia muno tondu hindi roraria ni ona ndimenyaga mathaa magithira aya no mathiaga muno ni mathiaga muno na riu ndiroria ni mathira ngona tari guicirwo turaicirwo no ni maniguo ngacitwo ni ciathira na no ndigwita ringi kwanza he handu watigire hindi iri ingi wari guko na no ndigwita tuthie na mbere niguo ukoro wa Petro uria twahunjagia uyu ndakena muno na ndatika muno no andu aya tukuririkania andu aria me guku Nairobi ona angiko withika kana kuria kungi aha Nairobi ti haraihu niguo no moke OTC tamaririkanie wega niha ke kuririkania ringi mwiroreri na kuria njitego Reverend Maina wa OTC no ungia kuweta wa OTC gutimenyekanaga wega na ni mwathani wagereire hau njitego Reverend Maina wa OTC hunjagiria haria stage ni ya Thika haria Koinange umite na Riverside petrol station umite Riverside ukiingira OTC petrol station ya mbere itago Toto kurigania na Totori ithuĩ twi hau ukithi kuhituka tu Toto hanini kanitha ucio wina hemari woka ndugatindio kimaka ukarore kiremba ukarore ki ukaigwe kiugo kia Ngai njoke negere mwiroreri namba ya thimu niguo namba yakwa ya thimu uri unginyita nayo to ni ngoragwo na huduma kuria tauni nyombere itagwo Monoline House kuu iguru gorofa ya gatano o muthenya wa Wednesday kuma rucini kinya thaa 11 niguo ungiuka ni ukungora na to mundu ni ukaga akora ri oya namba eno ni 0723 006 332 0723 006 332 Reverend Maina wa OTC Ngai wa murathime ndamweke maundu thank you mutungatiri ni ndi undu ngingiongerera ni tondu mathaa maitu ni mathiru riu no kuhoya turathimithia andu aya na tugithie kanitha-ini tugicoka gucemania guku ringi hindi ria Ngai akaheane kanya niguo njui Ngai ni ekuheana tondu ona ni ndi mukenu ni tondu uria urarathima andu aya tondu andu aya mangigia mwihoko na kirigiriro nikio gikeno giakwa undu ucio no guo abata na nikio gituma njuke haha ni o muthenya hindi ria Ngai njigua mawira makirutwo ni andu aria manjirораgira undu ucio ni ukenagia muno ati muhunjia uria warehire kana muhunjia uria ukurehete ni aturathimo muno na ni atumangie na mwihoko tariu umuthi thimo ni iguka muno na SMS ni iguka muno tondu ni makena no tukimahoere ni aregerie ni makiregerio mukiha koguo kuma riu ndumiriri yo umuthi wakiuga ni kiumia kia mbere kia mwaka mweru twakimaregeria na kiaregeria ngiriu hinya uria makura naguo ni mararikia naguo na gutiri ugukua amen tuhoe ketuhoe Jehova Ngai tho mwathani tu Jesu Kristo twagutia mwathani na twakwambararia baba ni tondu wa wega waku thengio ni ndagika icio nini watuhe ithe witu giikaro-ini giki gia Gikuyu TV nigetha twarie kiugo giaku mwathani thengio ni kanya kau ndonero mwathani ithe witu ni tondu ni njui ndumiriria ndaheana mwathani yumanite na kuriwe na ni njui ni yakinyira andu aku baba tondu Jesu waiga we ni waceraga ithe witu ni wathia matura matiganite na ria wakinyire Dekapoli ukireherwo mundu ithe witu utaiguaga na wanogonaga mwathani ona andu ithe witu maratwirorera ithe witu reke Gikuyu TV ukorwo ni amakinya haria ho mwathani nigetha ithe witu aria mataiguaga na mena mathina matiganite aria nime ciao irarogoya aria miturire ya wera rogoya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo amuthingwitikira kumahonia ungirohutia miturire yao ithe witu mwaka uyu mweru ndukareke marire ringi ndukareke macae reke micia wege na thayo
aria ithe witũ mahĩtanagia o mũthenya na athuri ao mwathani ona ciana ciao ithe witũ Jesu ĩtĩkĩra kũmateithia mwathani mwaka ũyũ ithe witũ Ngai ndakũhoya reke ona kanitha wothe wĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku ithe witũ wĩhande baba naguo hinya wothe woganga na hinya wothe ithe witũ ũtagĩrĩire roho wothe wa devil worshiper ithe witũ ndũkonekane bũrũri ũyũ wa Kenya twaregana naguo na twaũrangĩrĩria thĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twaiga mekia ithe witũ ya kanitha waku ĩroregera baba ithe witũ rĩtwa rĩaku rĩhunjie thĩ yothe nĩ tondũ we wĩ Ngai kiumia gĩkĩ kĩa mbere kĩa mwaka mwerũ mwathani ririkana bũrũri witũ baba kũrĩa guothe kũngĩkorwo kwĩna inegene kũrĩa bũrũri witũ ũtarũkangĩte mwathani ĩtĩkĩra kũũtuma mwathani tondũ we no wĩ harĩa ũngĩhutia bũrũri witũ ona mũkiha ũrĩa ũngĩregeria nĩgetha ndũrĩrĩ ciothe ciguane atongoria othe maiguane mwathani nĩ tondũ wa wega waku rĩu ithe witũ tũgĩthiĩ nyũmba-inĩ yaku twahoya wega waku ũgĩ hamwe na ithuĩ arĩa tũgũkora baba na arĩa megũka mwathani tũrathimanĩria ithuothe nĩ tondũ we wĩ Ngai ndawa ithe witũ njũĩ no nĩ wĩka maũndũ mega rĩtwa-inĩ rĩaku itheru Ngai ona roho na Jesu arĩ we mwathani witũ twahoya ona twĩtĩkia amen amen thengiũ mũno mũtungatĩri na Ngai akũrathime na tũkĩrĩkĩrĩria biũ nyongererwo sekendi 30 niĩ nĩ ngoragwo nguruhanĩte na maũndũ megiĩ kũrĩa mũno koguo rĩ mũthenya ũyũ andũ maigaga atĩ nĩ wa gũkũngũĩra wendo rĩ mweri 14 wa February rĩ ngĩgwĩtĩra ndĩa nene mũno kũrĩa Blue Spring hwaĩ-inĩ nĩ ndina mweri 14 cia hwaĩ-inĩ mweri 14 kũu ngakorwo kuo mũno thengiũ mũno kũu no kinya ona niĩ hakũrĩa rĩ nĩ nyendete tondũ he hĩndĩ itahotaga kwĩgũrĩra ndaingĩra hoteri-inĩ ũguo nganyua cai ũtarĩ kĩndũ ndona andũ makĩrĩa ngũkũ na nyama na gĩtheri ngajia kũhoya na kĩroho kaĩ Ngai ũtangĩthamia irio icio harĩa ciũke metha-inĩ ĩrĩa ndĩngĩ no ũmũthĩ ũyũ ma we Ngai ũrogocwo mũkiha wa mathĩna waregerio ngoka mũno tũkarĩa mũno ona mwĩroreri witũ rĩ ndoke tũcemanie ku na ngeithi icio nĩ cia Bishop Jeremiah Wawerũ nĩ ndacia Church of the Lord thengiũ mũno mũrĩa ndona nĩ arahingũrire kĩgongona nĩ gĩthaka mũno hetũkagĩra hau ngera mwathani ũrogocwo na niĩ mwathani ĩno kirika tema njira ona mũtungatĩri gwetaga kiugo gĩkoniĩ kanitha wa OTC nĩgetha kũgĩe na njĩra amen thank you mũno hallelujah mwĩroreri nĩ twakena na twatĩka mũno nĩ tondũ woguo watwĩrorera watũhe mahinda maku watũhe matũ maku nĩ njũĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wagĩa na mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na wamenya atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ niĩ ngĩrora mwena ũrĩa ũngĩ mũndũ gwĩtwo Sunpark Mũkenya aranyonia nĩ ihinda rĩa kweherera andũ megwĩtwo DJ Montaji na mũndũ gwĩtwo Koi nĩgetha makorwo makĩingĩra mĩtambo-inĩ nĩ tugacoka gũcemania nawe gũkũ rĩngĩ mũthenya wa rũciũ cihanda thaa 5 nginya thaa 7 thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkenga ũgĩe na Sunday ya kĩrathimo na Ngai agũtũme ũkinyanĩrie mũthenya wa rũciũ nĩgetha rũciũ ũkaigua kiugo kĩngĩ kĩna mwĩhoko niĩ ngetwo Makombe Pilot bye bye.